Good, ni wega mwiroreri ugithi na mbere kwirorera Inoro TV tabarire no ya Inoro rucini ni twingira ithaa ria gutiriha ithaa ria ndereti tukira maundu megi maine na uteti utongoria ona ukuria wa matura undu mwe na bururi ndetwiria kama gwaka ng'etha tangiaria cithirane ute kumuongerera ciuria ona kana mawoni kwetukira 2248 na itari na mugeni uguteka thiini wa studio. Rucini rwega ngamukira Mheshimiwa George Kariuki mubunge wa guthurwo ni andu itura ria Ndia riria riri thiini wa kaunti ya Kirinyaga na thiini wa bunge ya bururi niwe muikariri giti wa kamiti gimaine kana ekonie mabarabara. Twina thiini wa studio nigetha turanie maundu meri matatu amu uteti ni party ya uturo. Mheshimiwa GK George Kariuki kuma kuria Ndia kaunti ya Kirinyaga, good morning na karibu sana. Ni wega muno bwana Kamau, good morning. Good morning. Na geithie eroreri itu na ni wega muno ni kunyita ugeni muthenya ungi naguo to ni njiriga tukiaria maundu ngurani na ni ndacokia ngatho ni kugia na kamweke kangi na geithie andu itu a Ndia andu a Kirinyaga naguo na eroreri itu othe haria othe mari kaunti citu ciothe na ni gucokeria ngatho tondu twagwita ni ukaga na ugakinya otene na ukaga na hinda ria kwaria na andu ni nyona message makijira ni acoke ringi ni turaiguira no ndu aratwira ukoretwo atia? Ni ndikoretwo na uru na ngoretwo ndi mwega njitikirie itaritie maundu maingi he murata wakwa witagwo Anthony Mwaura chairman wa Kera turutithanagia wira nake sector-ini ya infrastructure ni mami wao ni arahurukire ni arakihurukio muthi pole sana so na ndakiuma ni ngukimenya kana ni nguthi kana ndiguthi so ngoretwo ndi mwega no kurutira Wanjiku wira naguo ni urakionire ira turari kuria kwa munene wa bururi ni turatwarite andu a Kirinyaga mathie makigeithi makione muruti wao wa wira number 1 na makiaranirie naguo ne ngukuria ciuria cigana ona cia ni ate murakirirwo mogithie state house gukiona president no Mheshimiwa ni njue wina mawira maingi wi mundu wa maundu maingi wi mubunge ni chairman wa maundu ma barabara uri muhuri biashara uri murimi wi muikari wa bururi uyu ngatheti cia muthenya umuthi ciaroka na ndeto ciegie economy ya bururi utonga wa bururi cia turingithaniria kuma hindi ya president Kibaki, president Uhuru na riu hindi ya president Ruto warora maundu macio wita mutongoria na muikari wa bururi uyu ungiuga ate ni tukurite ni mathina maingihite twita bururi twiha maundu ni megie utonga motungata na kuhinga gwa ciiraniro uri ngiuga ungirora atongoria aria makoretwo kuo kuma hindi ya Kenyatta wa mbere nginya haria turi muthenya wa umuthi haria turi muthenya wa umuthi he decisions kana matua thirikari iria iho itongoretio ni President William Ruto he matua ireka kana ikite matahanaine na maria makoretwo magikwo hau mbere-ini na tondu ndungikwiragwo ungigitura wikaga undu umwe hindi ciothe no ra expect maumirira ngurani uhana mundu uthukiirwo ni atari na meciria mega so no nginya nigetha tuhote gucenjia direction ya bururi na ukuri wa bururi no nginya hakorwo na matua ngurani hanini na gwiciria matua macio na ni tuku depend tugithie na mbere matua macio nimo makoretwo makihania andu amwe makorwo me a bit uncomfortable kana matekuiganira wega tondu he kindu hindi iria bururi uracenjia no nginya andu makaigua me uncomfortable ngukuhe ngurani ngukuhe kiria ngerekano imwe ta hindi iria twakaga barabara ya Thika Road Kibaki akaga barabara ya Thika Road na ukirora tamu ya mbere ya Kibaki ni kwari na inegene ringi muno tondu Kibaki nake niekaga maundu matahana maria mekao hindi ya Moi nginya ukaigua andu makiuga kaba Moi
Omoyo uria maturite mendete kuruta ni mauga ni makinyite handu makauga gutire na mbeca riu no umuthi tugaga Kibaki ni atwarithirie bururi wega muno tondu ungiaga kurumirira formula ya gutwara bururi na mbere hakorwo hatari na undu coherent kana undu urarumanirira wega bururi ndungithie na mbere kindu kiria President William Ruto areka tondu akiri thirikari ni muthenya wa umuthi niyo formula ya guthondeka GDP ni utonga wa bururi kana bari utonga wa bururi formula iyo ni amiwe wega muno na ndiuka ni renda njuge formula iyo ni amiwe wega muno formula iyo ikoragwo ari riri tugaga aria meka mathabu maugaga y tandika y ndo ni ngukuria equals c plus g plus I plus x minus m. Riu ni formula ya GDP na no ngutaririe wega makiria si ni consumption kana ni mahuthiro ma bururi ni mahuthiro nguria hoti wa andu kuhuthira nayo iyo ingi ni riku ni G ni government expenditure mahuthiro ma thirikari riu hau niho ndirenda turikirie biu iyo ni investment tondu bururi ndungithie na mbere uteko invest kana uteko save na hau niho andu maroranirwo na munene wa bururi muno iyo ingi ni riku iyo ingi ni x ni export bururi ndungitonga uteko export twendie muno gukira kugira na m ni import riu ungika mathabu macio mangiaga angikoya andu mataraingirana wega na no ngwire weakness itu hau ta bururi nikio GDP twetakuraga na ihenya ni maundu meri weakness haria bururi wina wonje ni investment kuigithia na wa keri ni investment no wikire stroke savings no cio ngi ni export gukorwo tuteko export muno ngwiciria mabururi maria njerete na ninyonire wandikite kiria ni ndandika handu in fact ndereti no ndamita thabari ya Singapore wamira thabari ya Singapore kanyoni karangunyire ati ni murathiite kuria bururi wa Singapore na ni ngondo twire uri uronire no mochimo mabururi maria ucerete Singapore uri umwe wa mo mekaga ati riu formula iyo niyo mahuthagira bururi ndakwira last week ni ndakwirite kiria ni ukiguita kanyoni gakwirite ni ndari kundu gitagwo Singapore ndirathiite na students ya Strathmore Business School turari arutwo ta 60 mathomo turathoma hau so twathie Singapore mundu umwe na no nyende kuga tondu igua munene wa bururi akiuga Singapore na tutirathiete na thirikari ucio ni mubango ngurani muno ucio yari na gundwari wa thirikari Singapore munene akiaria horo wayo ni ku inspire Kenyans ukaudera ukoya bururi ukona ugi inspire tondu nayo Singapore ya inspire ni Japan na China na mabururi macio ma East Asia nigetha uhote guthie na mbere tondu no nginya woe riri ona muturire-ini waku ni uroraga riri no ku inspire ga guthie kama kuhana tau Singapore eigana tariri ni nuthu ya Kirinyaga saizi kari bururi munini ati ni bururi munini muno neta Mwea na Ndia utukanire kana ni munini gwi Kieni kana kuria kwa Wachira kana ni gwetagwo atia Laikipia West yes Laikipia West karani MPA ena landmass nene gukira bururi wothe wa Singapore nditungĩnyithana na mĩrĩ wa maingĩ nĩ twathondeka Singapore so tondu size yayo ni 728 square kilometers ni kabũrũri kanini mũno no mũno agathugũka na mũthenya ũmwe no nĩ tũgũcoka he formula ĩyo no ũgathiũrũke na bũrũri ũmwe Singapore
ndire natural resources nginya maĩ ma kũnyua matirĩ. Ũguo bũrũri ũcio mangĩcũnga hanini matingĩhota gũikara kũu, matirĩ natural resources, gũtirĩ kĩndũ. No Singapore GDP yao nĩ maita 5 ma GDP itũ ya Kenya. Me level ĩmwe na UAE 500 and something billion USD size ya kĩrĩa. Na rĩu wa UAE kũrĩa Dubai mena maguta matathiraga natural resources no me level ĩmwe. Kĩrĩa gĩtũmĩte Singapore ikinye hau nĩ kũhũthĩra rĩrĩ asset ĩmwe tu makoragwo nayo, andũ. Asset yao nĩ andũ peke yake. Na andũ tũkĩrĩ na ingĩ mũno gũkũ na mena andũ anini mũno. In fact kĩrĩa mara complain ũhoro wakĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo andũ ao nĩ matiraciarana. Nĩ bũrũri ũmwe wa mabũrũri marĩa me thĩ mũno ũhoro wa kĩrĩa fertility rate ĩthĩ. Ũngĩrora kĩrĩa their GDP per capita ũngĩgayanio mũndũ o mũndũ ũtonga wa bũrũri, koguo mũndũ no ainũke na ciringi cia Kenya mirioni 10. Gũkũ gwitũ na ndirauga ũguo nĩ kũhinyĩria no getha tũkĩmenye harĩa tũrĩ, getha tũmenye harĩa tũngĩthiĩ na ũrĩa tũngĩkinya hau. GDP itũ nĩ kĩndũ 120 billion USD. Kenya tũngiuga tũgayane ithuĩ tũngĩtua tũgayane ithuĩ tũngĩinũka na mũndũ mirioni ngiri cigana 2,000 times 100 itingĩkinya 2,000 nĩ kĩndũ ngiri 200. Tukiuga mũndũ angĩinũka ngiri, no mwana mũ Singapore angĩinũka na milioni 10 nĩ kuonania quality ya life na standards ya mũtũrĩre cia mũndũ wa Singapore nĩ maita maingĩ mũno ũkĩringithania na Kenya. Mwaka wa 1963 bũrũri wa Kenya warĩ ũtonga wao warĩ maita 3 ma wa Singapore, tondũ ithuĩ twarĩ kĩndũ ngĩrora 1963 GDP itũ yarĩ kĩndũ milioni 3 USD na no bilioni 3 na ya Singapore yarĩ bilioni 1. Rĩu no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ hatwacũngire na nĩ atĩa tũtekire na nĩ atĩa andũ acio matekire, tondũ andũ acio ithuĩ twĩna kĩndũ gĩothe menakĩo, no matirĩ na kĩndũ gĩothe twĩnakĩo. Nĩ kuga atĩ andũ acio indo iria ciothe ũtonga ũrĩa twĩnaguo wothe wa Kenya matirĩ naguo. Matirĩ na gwa kũrĩma, ithuĩ twĩna gwa kũrĩma. Matirĩ na maĩ, ithuĩ ũngĩthiĩ ona ũngĩenja gĩthima haku mũciĩ no maruta maĩ, no mahũthagĩra kĩrĩa systems ya gũthambia maĩ. So nĩ wona andũ acio mena mathĩna maingĩ mũno. Nginya mũgũnda wao rĩera matirĩ rĩũru mũno, nginya kũrĩa makĩte kũrĩa iria-inĩ mariclaimĩte iria makanyitithania to Island wĩtagwo Geelong indo ta kĩu ũguo kũrĩa manyitithanĩtie. So harĩa twateire makinya hanini na harĩa tũngĩthondeka, na nĩgetha njokie kĩũria kĩrĩa gĩaku kĩa ũrĩa mũnene wa bũrũri areka, nĩ ũhoro wa kũmanage economy itũ na gũkorwo twĩ very deliberate na maũndũ marĩa tũreka. Ũndũ wa mbere nĩ formula ĩrĩa ngwĩrire, no nginya to produce for export. Tũngĩaga produce for export tutira create mawĩra na tutiraka bũrũri witũ. Andũ acio matirĩ, tũtiuga matirĩ maguta, no nĩo ma exportaga maguta. They are among the top 5 oil exporting countries thĩinĩ wa thĩ. Tondũ nĩ atĩa mekire? Tondũ nĩ marĩ oil refinery. Nĩ mathambagia maguta na nĩo me oil refinery ĩrĩa nene mũno, ngwĩciria nĩ ta ya 5 ũguo bũrũri kĩrĩa nĩo thĩinĩ wa thĩ. Maguta marĩa mothe mauma na kũrĩa Middle East na mabũrũri mangĩ mathiaga makavalue add, na nginya ona gwa gwaka factory icio matirĩ, nĩ mariclaimĩte iria magaka factory ĩyo ya kĩrĩa makendia maguta ĩkamahe ũtonga mũingĩ mũno.
Undu ucio ngi ni utugire wa investment. Ungirora andu acio ni mari kiria NSSF yao metaga CPF kuigithia CPF malipo ya uzeeni CPF yao nyamu ya NSSF yao utonga wao ni kindu ngimultiply na mbeca cia Kenya ni trillion cia Kenya 66 66 trillion savings yao iria masavite na utondu saving ko ni compulsory na nona ni andu igana milioni 6 population yao ni milioni 6 na ni mahotete gu save mbeca ati umuthio na mangi kiria tondu mbeca icio makioyaga maka invest na magatwara mabururi mangi na magakovithania mena interest rate ya shiringi ya 5% nime kuhota gufadi budget ya bururi witu wa Kenya 100%. NSSF yao yetagwo CPF ni nene maita mana ma economy ya Kenya. Ugo no maundu macio ni very uncomfortable kwira mu Kenya reke to save nigetha riri tutaithike maundu meri. Wa mbere ukuru-ini waku ndugathumbuka andu acio maikaraga miaka mingi muno maikaraga miaka 90 maisha mego gakona mundu ni akinyirie miaka 90 kindu igana tondu quality ya muturire ni njega mundu ucio nginya riria retire ndagaga gia kuria ndaikara muturire wake nducenjagia ni undu wake ni igithitie ni wa kuigithia ni kuigithia guku guteithagia maundu meri waga guteithia muturire waku wewe binafsi no gateithia bururi ati bururi wenda mbeca cia guthondeka gwika kaundu guthondeka infrastructure matirathie gukomba mekuoyo ici makove kuri andu wao nuona shiringi yao ya kiri yao dola yao nditiganite muno na US dollar itigana gucokerio mangotore manini muno ni almost the same kanite hanini muno tondu uria mura expose shiringi yanyu kwi kiria kwi mathiri ndoguo iratuika wiki so andu acio ni mathondekete miturire yao ni undu wa kuinvest mbeca ciao gu save culture ya gu save na kuinvest riu guku gwitu twero twongerera hanini na nironire munene wa bururi akiuga miaka iri tu ni hotete ku double savings citu cia miaka yothe kuma twagira wiyathi onawe kama wingikurio muthi ungiaga gu save rucio karia ki ngahota uko invest ni ukuhota kugura mburi na ng'ombe angiko ndu save kindu ungiria kamucara gaku gothe gathira ni uguo githe gathira ti uguo it is the same formula guthie no ndu mweru guthie mundu mweru bururi no ta mucie no ta muturire waku ungia ku invest gutire kundu ungithie no riu ri ki utongoria ri Singapore matukereire ha aiko 1963 twara iguru riao umuthi maiguru ritu maita mataratarika kinu kiuria kiega muno Kamau thank you ni ho ngukaga ni magire na mutongoria wali very knowledgeable na ari very firm na ari very disciplined Lee Kuan Yew Lee Kuan Yew ni athanire miaka mingi na wedari no horo wa ungumania na ndetikagira mundu akorwo slagi ciatikana ni undu wa siasa de hau reke njuge riri andu acio matietikagiria siasa ici tuhuraga guku acha angikohe kindu kimwe gigutuma bururi witu na no nyende kurora mutongoria ndimwire na ndogire hindi iyo ingi angikohe kindu kimwe gigutuma bururi witu ndugathie na mbere ni siasa ici turahura siasa ici turahura ni siasa cia gucokia bururi witu thutha democracy ni kindu kiega muno no democracy ngiaga discipline andu magiaga discipline utire handu mungithie habata andu aya mathanite Head Obama would sometimes democracy is a mess correct riu guku gwitu ni twikite a serious mess ati ni ukuona mundu ni athuro no akona riu
no arugame arumane tondu ni arona gutie na consequences tungithii na mbere ora turathii na mbere no gwire gutire Singapore tungiona tungithii na mbere na siasa icio weakness itu ingi nene muno tutiuga horo wa saving na export weakness ingi nene muno itu ni siasa turekagia githurano tuthiete andu aya gutire gwathano ni kiria ni kiama kingi na ti ati tondu gutire ciama ingi gutire kiama gikoragwo na policies njega gwi kiama kiria kiambiririo ni muthuri ucio wetagwo Lee Kuan Yew tondu nakio ni kiroraga miturire ya andu koro kanu ni yaturorire wega tungiameherithie no mangirikuo no ri guku gwitu nginya ni twaga ciama ciena ideology ciama nyingi ikoragwo cia mundu kiama gikazozietwo na Kamau no gitiazozietwo na policies uhoro wa gukorwo na policies njega uria wonaga Kibaki atwira riu vision itu ni vision 2030 tuga focus na vision 2030 turumanirie wega uwe ni gutungiaka bururi long term planning tiga do no nginya weka long term planning riu tutu short term planning mundu agoka na kaundu gake no undu uria munene arorete ni haria mbere tugire ate tugu achieve maundu mariku na vision 2030 ino so andu a Singapore ni mekaga undu ni mekiriire undu ucio muno wa long term planning matika maundu uguo kiudutho na hau niho matukiriire undu ungi ni institutions bururi ndungiakwo wega utari na strong institutions neta kuga ta bunge magoti na judiciary macio tondu macio matuma kugia na good governance honge iria nyitagirira wathani ati we waru wako we ruhonge-ini fulani we tiwe koigi policy kana mikakati iria kiria ruhonge-ini ruu iyo niyo yugaga uria gwika maundu ndungika maundu ngiukira uguo uge ati riu ni twacenjie tureka uu acha urumirire mitaratara na mawatho maria mekiritwo na bururi-ini tuga bururi wa America to niguo institutions very strong kama ungiigwo hau utuike president bururi ucio ndungigwa tondu waki bururi-ini ukoragwo wina hinya gukira mundu institution ikoragwo na hinya gukira mundu nikio wona nginya Trump agitwarwo igoti-ini guku ri mungitwara mundu araumire mungithari Uhuru agitwarwo ndirakiuga atwarwo no wambururuka agigo ithe mutiambiriria kuoya mathigi ithe ndronire South Africa mundu witagwo Jacob Zuma akioho miaka igana miaka 5 ohiro miaka 7 tondu naku South Africa institution ikoragwo si very strong ichiana ni ukuohona ndugithe ndronire na mwana etagwo atia oyo marema etheinie ahuraga siasa ta cia mundu ngite kugweta no undu ucio nake mungimwihura thiini ukuona andu othe no mabaruruka haya ndenda tuhumuke mheshimiwa George Kariuki no watwira Singapore gutire ungumania ndigwiciria hemo Kenya hora gwatiriri ndigwiciria tuthukitio ni ungumania ndigwiciria gukiri kundu igana kwa igana no bururi ucio nio nginya kwi minister we curirie amenya kana he kaundu ekite ga ungumania uo zero tolerance governance naguo na kwa kuhe ungumania ga chance ona kanini niguo tondu ti mbeca tutari Kamau ni utongoria na wici ukawa wi muingi gwikire uthukagia maundu thengio mheshimiwa reke twambe tuikirie twacokeria tuguthi na mbere na kurora uhoro wa Singapore ona icera ria andu akirinyaga State House muthenya wa ira tugathi haraihu mweroreri no ndagika imwe igiri uguo tugucokereria twina mheshimiwa George Kariuki mubunge wa Ndia
kuma kuria county ya Kirinyaga na marakire kuria Singapore mari arutwo kuma thukuru wa Strathmore ti thirikari iramutwarite aca ona ti wabici ya MP ni thukuru akirekereria mathomo make ni horo mwega atia kumagara mundu taumagaraga oigaga no nyina oe kuruga kuruga